Mutikagoithie niguo hindi wengi ndahoya ngaheo. Karibu sana gavana, wariria andu aya. Aya. Nerere. Ndiko mumizi. Andu ito bilioni muriaga ringi. Ndiko munyotera ndonaga ungiona kanyama handu mundu neitagwo ni mata ni uria ngumumisite. Ngai ni mwega na hindi ciothe ni tukigeithania guo na ngeithi cia andu mwathani. Thengiu muno andu itu bilioni ni undu wa itu riri ona nie muheru thirikari muno kana tu andu itu na tondu ndiratira na ndiratiga guka bilioni riu hatiri haja ya kuraihia horo ciugo igere ni njiganu na tondu ndina maundu maria bangite maguku bilioni na tondu Ngai ni gutuhe ihinda na tuhe ugima wa mwiri na muoyo ni tuguka kwaraniria niguo andu itu ngwete o muthenya wa umuthi tukita na maundu meri. Wa mbere twina basari itu na koguo twina basari ya bilioni wodi yothe na basari haha. Wapi mwenye basari lete tuoneshe check hatutapeana saa hii. Cheki ici ciothe ici muona ci haha ni andu itwa bilioni wothe mundu haria muciari ari tugutiga twanengera kamiti iria tuthurite na mheshimiwa mkuu o muciari tondu ni gwatuka mheshimiwa na chairman matwe haria mukoya ceki rucio mwe ceki ici cianyu ni twanyitana andu itu haha ceki ici ci haha gutire muciari oro no mwe na hau niho ngwenda tunyitane kuringana na uria gavana Kimani Wamatangi athondekire. Mwahe wira ndiroigire ti uria turaturagio ni magavana mau mangi matatu marari mbere yakwa miaka 10 matura mamuheaga basari ya 5,000 2,000 na 5,000 uhetwo 3,000 no ukorirwo wi gacungo ka mheshimiwa kana ti gwa itu. Riu haha ndirerire andu aya basari ya kaunti ya Kiambu mwaka uyu wakwa wa mbere wa gutuika gavana tondu haria hangi ndaingirire kinuthu kia kuma mweri wa kanana na ni mwe ndaheanire basari ici hindi iyo maita matatu mwaka umwe iria ciaheanagwo rita rimwe. Rita riri ndiroigire basari ya kaunti ya Kiambu ni maita 5 mwaka uyu. Haha hena basari iria ya mweri wa keri na mweri wa kana ci haha ciothe ni nyitithanitie. Umuthi ni mweri 27 twatigie thiko 3 mweri wa gatandatu ndina basari tayari na mbeca cie muhuko koguo thutha wa thiko 3 ni mugwitirwo basari ingi nigetha muheo. Mweri wa kanana ndina basari ingi mugeterwo munengerwo na December ndina basari ya December ni twanyitana andu itwa bilioni. Wa gatatu na wa muthio horo wa basari no mwana wa ndigwa mwana wa single mother mwana oriku othe haha gutire mwana wa kaunti ya Kiambu hetwo mbeca nyihire 5,000 haha na gutire mwana ureheagwo mbeca nyihire 5,000. Uguo ni kuga atiriri muciari ona angikorwo nduri muthuri kana muthuri nduri mutumia angikorwo ni mwana wa ngoriai kana ciana cia ngoriai no uthomithie ciana 5 mwaka umwe na basari. Ni twanyitana tondu ungikorwo arakiheo maita 5 ri na o basari ni 5,000 hari o mwana ri ciana 5 tugukiuga arakiheo 25,000 mwaka umwe wi muciari umwe kana tiguo andu aitu ithe ndugugithomithia ciana na tondu uhoro wa ma ni wendaga kumurikwo haha ndina ceki nyingi muno haha na ndikumwita haha ngwendaga mukuu ni akamuonia rucio haha list ino muciari umwe angihitia mirore he muciari urugamite haha mbere wa thukuru wa Kinyogori haha urugamite hakwe ukatengera na ihenya nigetha tutikae kuheana rugano ruraihu turenda guthara mathaa ni twahoya muhera ni guikara kuria kwa Monga wa Mbuyu egututwarite ndeia na ni mwena ndeia kiri maundu maingi twagithie kuria twamba kwaria twakiaria twacoka twahingia maundu make mathaa mathie we wi muciari wa Kinyogori nyita irwa riri nigetha orore Kinyogori tumahete 356 356,000 ucoke orore maritwa ma ciana ciothe iria tuhete cia Kinyogori
nicio ici ucoke ruke haha hari mukururo uyu wa kuonania mbeca iria ciothe ihetwo ciana. Ni kuri mwana uhetwo mbeca nyihire 5,000 riu ugaguo na kameme tuhetwo o mwana haha ciringi 5,500 na cekici ciothe niguo ihuana tondu ni mukinie ndi mukristo na ni mwendi kihenanagia. Koguo riu ceki citu basari kuma riu kinya riria Kimani wa matangie gavana gutire hindi ukaheo ceki ya mbeca cia hinyihira 5,000. Ni twanyitana turarikanire mwana wa single mother, mwana wa ngori ya imwo no ria muhinyeririe muno rehei ngumuhe basari ya 10,000 na ria wahinyeririo muno ngamuhe sponsorship ya kuga mwana ucio nguthomithia angikorwe form 1 nginya arikie university. Ni twanyitana andu aitu nigetha tuthondeke kaunti ino itu na kaunti ni kwagira. Uhoro wa miako ya mathukuru ndigũtinda ngiongerera, ni mweru haha ni mheshimiwa mkuu, ni twakite irathi njega turacieta ECD center na tugwaka thukuru ici ciothe cia wodi ino ya Bibilioni hamwe na Limuru tutananina miaka ino iri. Uhoro wa maheni ni ndakireganire naguo githe mutikiũĩ kuma haria twatiganĩrĩire na inyuĩ ndi muthuri mwega witigirite Mwathani. na waragia maundu mama ndire ndacoka na thutha ni twanyitana andu aitu. Koguo ri maundu maria tuko tukirana hatire ndu turahenania tulikanire ni tukugarura kaunti ino na nikio muonaga ringi gavana uyu akirwo kare wanako uyu gavana rumagwo akerwo ni atia agaikirio mahiga akanyororio na ndacokagia ti urimo na tiguoya ni ugi wa kumenya atiriri bara ti ucuru na bara ndigunaga nikio muonaga ndikireire tondu andu acio muonaga makiruma na mendaga njeherie maitho makwa hari uthii wa na mbere nigetha indo cia Kiambu cianjie kuona nguri ta ria keri hari andu he mundu rokaga gavana acio ngi atatu marari mbere yakwa uri wokaga ita fertilizer ha mundu ekuire yake kana akahe andu mbembe
kwe gavana ũngĩ ũrokaga kũiga ciana cia thukuru mwana wa mũthĩni wa single mother kana wa mũthuri watigirwo nĩ mũtumia atĩ athiĩ cukuru agakora igĩirwo mbakũri ya ũcũrũ ya tũhwa na ndekũrĩhio. Nĩ kũrĩ ciana tene nĩ irarĩaga matumbĩ, ciana nĩ iranyuaga iria mũthenya wa Aramithi. Kwe gavana ũngĩ ũroka haha koiga kuwa imete avocado na ndĩna wĩ haha ngari-inĩ ici ndĩramũhe mũthiĩ mũhande. Nĩ kũrĩ andũ aitũ ndĩrakenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, indo icio ciothe nĩ cianyu, hatirĩ ngĩrĩte mbeca cia ngombo na hatirĩ kũndũ ngĩrĩte rũni kana ngaia, nĩ indo cianyu iria irarĩagwo. Rĩu mwakĩigua ngĩrumio nĩ kũrega na kabeti, njikare nako, ndege nako, gatikae kuonio mũndũ gũikia guoko tondũ andũ nĩ maraihirie moko na wamehereria kabeti magacokanĩrĩra ndundu magathondeka ngeng'i ya kũnumaga na kũnyingĩrĩra. Nĩ twanyita na andũ aitũ, na niĩ ndĩramerire tondũ ndĩ wa single mother, tondũ kũrĩa nyumĩte nĩ mũĩ niĩ ndĩmwĩraga rũgano rwakwa, gwitũ gũtirĩ gĩtongo na kĩmwe kĩrĩ gĩathurwo kana mũndũ rwagĩa igweta, nĩ Ngai ũndathimĩte kũhĩtũkĩra inyuĩ na tha cianyu na wendo wanyu mũkĩhe gĩtĩ. Na niĩ ndoigire mũndũ ũrĩa ngũrũgama nake na ndũĩrĩre, ona moiga atĩ ona manyitana wothe manumage, ngũrũĩrĩra mũndũ ũrĩa wĩtagwo mũthĩni. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Na nĩkĩo muonaga ngĩũka gũkũ ndoka ona mũthĩ ndiagĩte tũmĩbango twakwa. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Mũkue fertilizer, mwĩke maũndũ marĩa mangĩ, njeciria marĩa mwaiguire ngĩra na kĩarĩa mweri wa gatandatũ ndĩna tũkũrwe twanyu nĩ ndĩramwambĩrĩria twarĩkia na tũciũ twa atumia arĩa ndahete tũciũ mwĩharĩrie njũke na tũciũ tũngĩ na ndekere na tuo nĩgetha ndĩmũnengere. Mũtumia ũyũ nyararagwo akarekerio matumbĩ make 10 mũciĩ, akarĩa merĩ, akanengera mũthee merĩ, na kĩmwana gĩake na mũirĩtu makarĩa merĩ, na ngũkũ wona ciathiathia ũkahe matumbĩ 5 igatũrĩkia ciakinya ngũkũ ciaku 30-40 ũkarehaga matumbĩ thĩinĩ wa cukuru. Wathiĩ Kĩnyogori angĩkorwo Kĩnyogori twara matumbĩ maku kũu, ũgaĩrai gavana nĩ manyina wa Cikũ, namba yakwa ya thimũ, namba ya kĩbandĩ, itumbĩ rĩmwe gavana arĩhaga ciringi kĩbaũ. Mũtumia agĩtwarĩra matumbĩ maku kĩbaũ ũmũthĩ, rũciũ nginya Friday watwara matumbĩ 100.